nicaingirire ko kiugo wathire atia kiugo gukigia ni ndia kuiringi ndaiguire ru na ngimathana na hatocemanirie na nenda kugeithirie ngenete na uhoro ucio ugikorwo wa magegania muno kwenda urugamite uro hau tutiri na atio hari utakiariria no mbona riki ndirikiragwo mandu indu nigetha kuoneketa kuma na Ngai muno no kundu kwina Ngai gutirikaga ona kana waisha metha iguru kana waisha gite iguru kana warugamo hau the presence of God can be felt in this hall. Praise the name of the Lord. No ni wega we maimire nigetha utige guthie ku nigetha ona andu magikuone ndikwenda gukuhe ndagika ta igiri uguo kana ithatu nigetha ugeithie andu aya a Ngai na ukimere wiu na ukiti atia na twi haha ndi tondu waki. Then from there we want to continue. Oh yes, ulira ine mrene chimo de makofi mega. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Nini njitagwo Martha wa Mau. Mau gukoragwo kuri gwitu gicagi Mau Narok, gicigo kia mbunge kia Njoro, kaunti ya Nakuru. Njikaraga guku Nairobi na umuthi nini murutirwo wa igokona. Bwana Yesu asifiwe. Ningucokia ngatho muno cia mwanya ni tondu wa Ngai gukuhe rutha gatagate ka nyimbo iria nyingi nyenete ta 30 na kindu ni hari rwimbo rugaga ni rutha ati ni rutha Ngai aheaga mundu rwa gwika maundu mothe ona maria wonaga ta uwi muno hatari rutha rwa Ngai gutiri undu uwi uria uwi no uria Ngai etikirite wike. Bwana Yesu asifiwe. Na waigua tora igwo ndukauga ameni ciana citu igongona ni muoyo wari na ni nyinete rwimbo rugaga tiga gwitua mugeni mwana witu ndugetue mugeni niwe gwakura ikire uraigua thiini wa akona uraigua kuga ameni tiga gwitigira ucio ngi ati kuga ameni ajohe atia yugagwo ni aria moima. Bwana Yesu asifiwe. Na nini ndirenda gwitikia gutire mundu ingirire na murango uria atekumenya Martha wa Mau na rwimbo ni testi rurauga aria moi ni ndio na makamenya baba witu na makamenya ati oni aitu andu acio hatari kanja ni manyendete. Mwathani arogocwo. Ngugaga ni hari rwimbo rugaga ni rutha niko acknowledge ni rutha Ngai aheanaga ningwamba gutia Ngai wa iguru muno ni tondu wanyu ucio muheire rutha rwa guka muthenya wa umuthi nigetha mucokie ngatho na tu celebrate hamwe na inyui. Njokerie Ngai ngatho uria waheire rutha na akihe kiheo na akinjitikiria kuinaga nyimbo agicoka akihe inyui muthikagiriria uria nyinaga. Tuhurire Ngai ucio makofi mega. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Umenyaga wi mutume riria hagia na andu mekwamukira kiu urauga utumitwo nakio. Bwana Yesu asifiwe. Umenyaga wi mutume riria hagia na andu akwamukira kiu utumitwo nakio. Ukiuga wi mutume gutari na mundu wa kuigua na kwamukira kiu utumitwo nakio. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Ni njaragia muno. Ni no njarie ndiganirwo maundu maria tukire gwika. Na ndikwenda kwaria maundu maingi. Gitumi na kene kiigongona riri njaragia muno tondu ni njuri uria Ngai angika. Na mundu uria wina mwathani thiini wake ni ari wira na wira ti undu mukuhi wira ni undu muraihu muno no turemwo ni kugana rugano ruraihu no ndina karugano no wonetage kanini ka miaka 10 kuma riria mwathani andumire thiini wa ministry ino. Mwathani arogocwo. Ni ndokite no hinyaru muingi muno muhoere ndikae kurira. Bwana Yesu asifiwe. Ni ndokite ministry ino na uhinyaru muingi muno no ni ndokite ndi mutongu muno ngoro-ini thiini tondu Ngai we ni atongagia ngoro cia andu ake. Bwana Yesu asifiwe. Ndokite ndi muhatiririku muno undu itangionire nguo cia kwihumba cingituma andu manjitikire. Bwana Yesu asifiwe. Kiuga ndi muhinyiririku muno itari no thaka wa gwitikirwo ni andu ngiuma na kuu uguo mahutini na kuu gwitu Mau Narok na ni ndirenda andu mamenye ni nyinaga no ndire na Godfather ndire na mundu wa kuga rekereria imuiritu ya hitukire haha ni inaga wega. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Kiuka na unini munene muno no ndari na Ngai munene muno. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Horira Ngai makofi nigetha ndikaigwe kiundu. Bwana Yesu asifiwe. No ni ngutia Ngai wa iguru muno na nyumiririe mundu wothe wi thiini wa horo ino muthenya wa umuthi ngwire undu ucio wikaga. Biblia ria tuthomaga yugaga kiambiriria giaku no kinyihe muno no marigiririo maku ni ugaterema muno. Ritwa ria Ngai rirogocwo. My beginning was very humble. Kiambiriria giakwa kiari kinini muno. Ndikuga ndi marigiririo-ini tondu Ngai uria ndungatagira njiraga uu Martha ni hindi ndirambiriria nawe. Bwana Yesu asifiwe. Na mutugo wake ni kuruta mundu from one glory to another. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Uhinyaru ni ucio na kuu 2014 kiria itekaga thia kuaga ngoro
na ndu ni monaga ngitua muno na ni maona nie nderora ngoga ni ndiretua muno. Bwana Yesu asifiwe. Tondu ni ndaragia ciugo ciarorwo na maitho itingioneka ni mundu. Mwathani akumbio muno. Na nigetha mwitikie ni ndetuaga ona nie. Miaka ĩyo yarĩ ho nĩ ndokĩte na Ngai na rwĩmbo rugaga atĩ nĩ niĩ ũrĩa wokĩte, nĩ niĩ ũrĩa wahoyaga mwana nĩ woyũ atĩ nayo ndegwa nĩ weno ndarutĩra Ngai. He verse yaugaga ũũ. Bwana Yesu asifiwe. Niĩ mũco ndingĩgwa. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ hoirwo. Bwana Yesu asifiwe. Harĩ verse yaugaga ũũ atĩ mũtigũcoka kũnyũrũria mũkĩaria naguo mwĩtĩo rekei umume tũnua kuona thate ciarĩte ciana mũgwanja na arĩa marĩ nacio makorwo nĩ hinya. Bwana Yesu asifiwe. He verse yaugaga atĩrĩrĩ ĩti-itherũ mĩhang'o nĩ thirĩte arĩa ahotu nĩ tondũ nĩ ahũnie nĩ Ngai na hĩndĩ ĩyo ndainaga ũguo ndarĩ mũhũtu ngahũta nginya nda. Mũtiro na mũndũ ũcio nĩ aretua. Bwana Yesu asifiwe. No nĩ kwenda kuga Ngai ambaga gwĩkĩra maũndũ mũndũ thĩinĩ ya kĩroho atanamwĩkĩra na gũkũ nja. Hena mũndũ ndĩrarĩria. Bwana Yesu asifiwe. Ũtanakua ngoro ũtanaigua ũkĩkũgũra ciugo cia wĩtuaga ũguo wĩkaga ĩkana kĩo mũno na ndũkagĩe matũ ma kũigua. The Bible says Jesũ okire arĩa maiguaga matige kũigua na arĩa monaga matige kuona. Ti maitho maya, nĩ maitho marĩa monaga rĩrĩa ũkĩhũtio mũno, nĩ matũ marĩa maiguaga rĩrĩa ũkĩhũtio mũno. Mwathani okire matũ mau mage gũkorwo harĩ we. Bwana Yesu asifiwe. Njarĩtie ciugo icio nderaga andũ a gwitũ maonaro na amwe me thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ndameraga niĩ rwĩmbo rũrũ Ngai nĩ akareka ngarũina makanjũria ũrũcokere rĩngĩ ngona matiranyita. Ndameraga Ngai nĩ agatũma ciugo ici ikorwo muoyo. Njugage ũguo atĩ ti-itherũ mĩhang'o yothe nĩ thirĩte arĩa ahotu tondũ wa kũhũnio nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ thabarĩ ndaihu ĩtangĩiganĩra rũgano-inĩ rũrũ no ndĩrenda wĩinũke ũkiugaga nĩ kũrĩ Ngai wĩtagwo Oliva na agekwo Omega. Nĩ kuga nĩwe wambagia na nowe wika ũngĩrĩkia. Na rwĩmbo rũrĩa ngũrekereria thutha ũyũ thutha wa haha tũrĩ rũrauga ona gĩtagatĩ-inĩ nĩ gwake. Nĩ wega Mwathani nĩ ũmenyereri waku. Bwana Yesu asifiwe. Niĩ korwo nĩ niĩ njikarĩte thĩ hagia mũndũ ũrauga ũguo ndĩrauga nĩ ingĩrahũrĩra Ngai makobi tondũ nĩ ingĩraigua nĩ ndĩranyita. Bwana Yesu asifiwe. Njũkire kwĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa kũrĩa ndumĩte na toguo twerwo in the book of Psalms yugaga andũ arĩa mandĩĩte nĩ Ngai yugaga nĩo manjokagĩria ngatho. Bwana Yesu asifiwe. Na ndĩreraga andũ no hote gũthiĩ handũ ndĩhingĩre njarie na Ngai wakwa ũrĩa njaragia nake ndĩmwĩre nĩ wega, but I can't celebrate alone. Ndingĩhota kũhaha nyambĩrĩrie kũina atĩ njuge nĩ ndĩrakena ndĩ wika na nĩ tondũ wa kũnjĩtĩka ndamwĩta. Ngai ũyũ ndungatagĩra aromũrathima mũno. Ngai ũyũ ndungatagĩra aromũrathima mũno. Andũ arĩa othe me gũkũ arĩa anene mũno na arĩa nini mũno ndauga hau hakũnyiha mũno harĩ hakwa. Ũguo andũ arĩa nini mũno makoragwo marĩa matha wa maũ ndingĩmatiga na ndingĩmarekereria. Hau gatagatĩ-inĩ nĩ ha matha wa maũ na harĩa haraihu arĩa makinyĩte ho onaho no ha matha wa maũ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ngai amũrathime mũno na Ngai amwĩke wega na mĩaka 10 ĩrathiĩ gũthira handũ twarĩ na andũ ta inyuĩ na hĩndĩ ĩyo marĩ angĩ tondũ Ngai aheaga mũndũ andũ erũ hĩndĩ ciothe. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ harĩ ciugo ndamerire na no cio ngũmwĩra njoke njikare thĩ na nĩ njũĩ ngoro yaku nĩ gwĩtĩkia Ngai makĩria nĩ tondũ wa ciugo ici nini twaria ciatĩ kĩambĩrĩria gĩa kuona kĩngĩnyiha mũno. Marigĩrĩrio maku Ngai nĩ agatũma ũthereme. Ũndũ wa kerĩ na wa kũnyita maũndũ maingĩ nyita atĩ ndũkanakue ngoro na ndũkanathime kũrĩa ũngĩthiĩ na harĩa ũrĩ. Harĩa ũrĩ no hage kũhana kũrĩa ũrenda gũthiĩ no ndũkanathime kũrĩa ũngĩthiĩ na harĩa. Bwana Yesu asifiwe. Harĩa tũngĩthiĩ na harĩa tũrenda gũthiĩ he guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa waragia ũhoro wa kĩambĩrĩria anyitĩte kĩrĩkĩro. Ngai ũroraga ngoro ndũhana ta mũndũ rora ngoro ĩno yakwa wone ũrĩa ĩkenete nĩyo marũgamĩte na kĩoneki gĩakwa wahutio nĩho Ngai ndathimĩra andũ aya. Ngai amũrathime na mwĩke wega njĩtagwo Martha. Wow, you are most welcome. Hallelujah. Thank you very much.